Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Afilipi 4:10 nginya 19. Mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ ngenete mũno nĩ kuona atĩ thutha wa ihinda iraya ũguo nĩ mũragĩire na mweke wa kuonania rĩngĩ atĩ nĩ mũndirikanaga. Ndiroiga atĩ kũrĩ hingo mũrĩ mwariganĩrwo nĩ niĩ, no ndiroiga atĩ mũtiarĩ na mweke wa kuonania ũguo. Ningĩ ndiroiga ũguo nĩ ũndũ wa kũigua ta ndiganĩirio, nĩ amu nĩ ndamenyerire gũkoragwo njiganĩire na kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩ njũĩ gũikara itarĩ kĩndũ na gũikara na indo nyingĩ makĩria ma iria ingĩenda. Nĩ ndĩrutĩte hitho ĩno nĩgetha mahinda mothe ma maũndũ-inĩ mothe ngoragwo njiganĩire, onakorwo hũtiĩ kana hũniĩ, ndĩ na indo ona kana itarĩ. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. No rĩrĩ, nĩ mwekire wega nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ mathĩna-inĩ makwa. Inyuĩ andũ a Filipi, nĩ muoĩ wega atĩ rĩrĩa ndoimire Makedonia kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ihinda rĩa mbere, kanitha wanyu wiki noguo wandeithĩrĩirie. Inyuĩ iki nĩ inyuĩ mwanyitanĩire na niĩ umithio-inĩ wakwa na mathĩna-inĩ makwa. Ndĩ Thesalonike nĩ mwandũmagĩra ũteithio o kaingĩ. Ti atĩ nĩ iheo ndĩrenda kuma kũrĩ inyuĩ, no ndĩrenda kuona umithio ũkĩongerereka maũndũ-inĩ manyu. Rĩu ndĩ na indo nyingĩ ona makĩria ya iria ingĩenda. Nĩ ndĩraigua njiganĩire nĩ gũkorwo nĩ nyitĩte iheo cianyu iria mwanengerire Epafrodito andehere. Iheo icio ihana ta kĩndũ kĩa mũnungo mwega kĩrutĩirwo Ngai, igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe na rĩa kũmũkenia. Nake Ngai wakwa nĩ arĩ mũhingagĩria mabata manyu mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa tũheagwo na ũndũ wa Kristo Jesu umĩte kwĩ Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Ngai. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Ngai. Gocai Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Ngai, ũrĩa wĩkenagĩra mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Mbeũ yake ĩrĩtuĩkaga o ing'ara bũrũri-inĩ, amu andũ arĩa arũngĩrĩru rũciaro rwao rũrathimagwo o kũrathimwo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Mũndũ ũrĩa wĩkanaga ũma andũ na akohoranĩra, o ũrĩa ũtabaragĩra maũndũ make na kĩhoto, amu gũtirĩ hingo angĩenyenyeka, mũndũ mũthingu nĩ wa gũtũũra aririkainwo kinya tene. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Ngoro yake nĩ nũmie, ndangĩigua guoya, nĩ atũire aitangaga akĩheaga arĩa aagi, ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte o kinya tene. Rũhĩa rwake no rũikarage rwambaraire nĩ ũrĩa ekĩrĩirwo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. We Mwathani hingũra ngoro ciitũ nĩgetha ciamũkĩre ũhoro wa mũrũguo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 16:9 nginya 15. Yesu agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, hũthagĩrai ũtonga wa gũkũ thĩ gũthondeka ũrata na andũ, nĩgetha rĩrĩa ũtonga ũcio ũgathira, mũkamũkĩrwo mũciĩ wa tene na tene. Mũndũ o wothe ũkoragwo mwĩhokeku na tũindo tũnini, nĩ akoragwo mwĩhokeku ona indo nyingĩ. No mũndũ ũrĩa ũtakoragwo mwĩhokeku na tũindo tũnini, ona indo nyingĩ ndakoragwo mwĩhokeku nacio. Koguo angĩkorwo ndũrĩ mwĩhokeku na ũtonga wa gũkũ thĩ, no ũngĩkwĩhokera ũtonga ũrĩa wa ma. Ningĩ angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩhokera kĩndũ gĩake-rĩ, no ũngĩkũnengera kĩrĩa gĩ gĩaku. Gũtirĩ ndungata ĩngĩhota gũtungatĩra aathani erĩ, nĩ ũndũ no yendire ũmwe na ĩmene ũcio ũngĩ, kana yathĩkĩre ũmwe na inyarare ũcio ũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio mũtingĩhota gũtungatĩra Ngai na mũtungatĩre ũtonga.
Rĩrĩa afarisai arĩa mendete mbeca maiguire maũndũ macio mothe, makĩambĩrĩria kũnyira Yesu. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ mwĩtuaga agĩrĩru maitho-inĩ ma andũ, no Ngai nĩoĩ ngoro cianyu. Nĩgũkorwo ũndũ ũrĩa wonekaga ũrĩ wa bata maitho-inĩ ma andũ, ndũrĩ bata maitho-inĩ ma Ngai. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai atũhete indo iria twĩ nacio nĩgetha tũmũtungatĩre nacio rĩrĩa tũkũhingia mabataro maitũ na rĩrĩa tũgwĩka ciĩko cia tha ta gũteithia athĩni na kũruta gĩcunjĩ gĩa gũteithia kanitha mabata-inĩ mayo na makĩria ũtambia-inĩ wa ũhoro ũrĩa mwega. Tũigua atĩ gĩcunjĩ kĩrutĩtwo nĩguo kĩrute wĩra wa Ngai kĩhana ta kĩndũ kĩna mũtararĩko mwega, igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na rĩa kũmũkenia. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, ramata irathimo iria ũhetwo nĩ Ngai wĩna wĩhokeku mũingĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.